Mbĩtĩka ici cia Kisa itabanagio oro mwaka ikirehe andũ ethĩ kuma kaunti ciothe bũrũri-inĩ hamwe ĩrĩ njĩra ĩmwe ya gũkũrana na gũkũria taranda. Mwaka ũyũ mbĩtĩka ici nyitĩtwo ũgeni nĩ kaunti ya Laikipia na kũrugũrio nĩ Gavana Joshua Irungu kĩharo-inĩ kĩa Nyahururu. Today is not just about the opening of a tournament. It is about hope. It is about opportunity. And above all, it's about our young people. It's supposed to present raw talent that has not been scouted from elsewhere. We want sports to be made a flagship project like any other project. Just the way we have projects in our counties like roads. Nyĩmbo na mũthũngũtho nĩcio ciarĩte kĩharo gĩkĩ kĩa Nyahururu gũkũ timu cia mũbira wa magũrũ cia Laikipia na Narok cikĩrugũria mbĩtĩka ici. Nĩ mbĩtĩka cigucĩrĩirie makĩria ma kaunti 20 gũkũ Gavana Joshua Irungu na kĩhĩri kĩa atongoria makĩgathĩrĩria macindano maya amu nĩ manyitaga itemi inene gũcokanĩrĩria mũingĩ kuma ituri ciothe cia bũrũri. Through sport, we are teaching more than just how to win. We are teaching discipline, teamwork, resilience, and respect. Kisia is the best thing that has happened. Ukiungana hapa kaile hata program nyingine inaitwa Kikoska. Hapo ndio pale tunaweza pata talents kwa the young. Mathako maya marakuruhania macindano ma mũbira wa magũrũ, volleyball, rugby na handball gatagatĩ ka mangĩ igĩkuruhania andũ ethĩ a gatagatĩ ka mĩaka 18 na 23. Oho no citeithagĩrĩria kũgacĩrithia ũgendi kũhĩtũkĩra mathako, mbĩtĩka ici igĩtanywo gũtirihwo tarĩki 19 mweri ũyũ. This is your moment. This is your moment to showcase your talent so that it can be nurtured. Ngiribota Inooro TV iharo-inĩ kuma taũni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi.